Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũthaki wa mĩthako ya ngerekano twendete Nice wa Njeri kana MUKAMI arĩa meroragĩra gĩbindi kĩa ithaga rĩene na arĩa meroragĩra gĩbindi kĩa Anti-Boss kũrĩa kwa NTV oĩkaine ta Shiro wa Rũgongo nĩ akorwo akĩanĩrĩra some good news kũrĩ fans ake. News iria ciakorwo ikĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene makĩria nĩ fellow celebrities. Nice wa Njeri just a few minutes ago na mwendo wake Letin ũrĩa nĩ musician kũhĩtũkĩra mbica iria makorwo magĩkĩra nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria nĩ makorwo makĩanĩrĩra atĩ they are expecting their first child together. The two macemanirie when Nice wa Njeri arĩ mam nyina wa kana kamwe ga kairĩtu. So far after welcoming her baby together with Letin, mũthuri wake kana mwendwa wake magũkorwo magĩtanahĩrwo na ciana igĩrĩ rĩu kana magũkorwo marĩ aciari a two babies na Shiro wa Rũgongo agũkorwo arĩ a mom of two. Ndanakorwo akiuga whether she's expecting a baby girl or a baby boy, no nĩ akorwo aihũrĩtwo nĩ gĩkeno mũno na akorwo akĩra fans ake makorwo makĩmũhoera thabarĩ ĩno ya welcome her second child. Akorwo akĩandĩkana nĩ ngũ-quote, allow us to share good news with you, we are expecting visitor, na akorwo agĩkĩra some love emoji. Auga we share this news with our hearts so full and we ask that you help us celebrate. Ũhoro nĩ wakorwo ũkĩamũkĩrwo na ndeto njega mũno na makorwo makiuga atĩ ndeto makĩria magũkorwo magĩshare kwale kwako nyumbani through their YouTube channel na other streaming platforms. Na Letin mwena-inĩ wake nĩ ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra caption yake nĩ akorwo nake hũrĩtwo nĩ gĩkeno akĩanĩrĩra atĩ na mwendo wake nĩ marakorwo magĩtanahĩrwo ica ikuhĩ na their baby. Nĩ ndeto tũgũkinyia hau, make sure your notification bell is on na nĩ wa subscribe. Tucemanie in our next video.